Andũ mũgwanja arĩa nĩ aruti wĩra arĩa mahobanĩirio magĩtukania njohi ĩno nĩ maikĩtio ngono nyũmba-inĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Kerwa, Kikuyu. Yes, we have recovered about 800 liters of suspected ethanol that was being used to mix together with other substances to produce this illegal second generation alcoholic drinks. Kũringana na komanda wa borithi Kikuyu Ronald Kirui, mwĩkũĩrwo mũnene wa ũrugi wa njohi ĩno arethanwo nake gũkũ mwene nyũmba ĩno ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ya gũkomborwo akĩhũngwo mahũri nĩ borithi. It's a person who is known, a respected member of this society, and even the key suspect by the name Jerry. We are looking for her and we are asking her to surrender immediately. Arugi na athondeki a njohi ĩno marehithania nyũmba-inĩ iria itangĩcirĩrio no ihũthĩke gũtabania ũrugi ũyũ gwĩthemana na guoko kwa watho. We are targeting the owners of premises, including landlords who are leasing their premises for these illegal activities. We are targeting all of them and they are being prosecuted. Today we are looking for one landlord whom we think has been aware of the illegal business that has been going on in their premises. He knew the person whom he was entering into lease or the tenancy agreement. Therefore, we believe he was very much aware about the activities that was being carried out in his facility. Munini wa komishina Kikuyu Charles Raboso arauga kuma watho wa rutwo wa kũhũrana na njohi thumu nĩ mahotete kũhinga cienderio cia njohi makĩria ma 100 gĩcigo-inĩ gĩkĩ, no agĩtarĩria atĩ amwe a ahũri biacara aya makoretwo magĩthamia biacara na gũcihitha icagi-inĩ, no kumana na ũnyitanĩri-inĩ wa mũingĩ na amwe arĩa merutĩire gũtiga ũhũthĩri wa njohi ici, borithi nĩ marahota kũmaikia ngono. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kerwa, Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.